Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ni Mahoya-ini ma Hwa-ini na Bishop John Githiri. We muthamaki wa thamaki ni twakwenyihiria muno. Turekere mawigie na mawaganu maitu ono turirikane ni tondu ni uri hinya ona ni uri hoti. Ngai ndari thina. As long as we murata wake Jesu Kristo egugucerera nginya kaburi-ini ona riria ukwite. Kwambĩrĩria mũthenya wa Jumatatu kinya Gatano, ciahanda thaa 2 cia hwa-inĩ kinya thaa 4 cia ũtukũ thĩinĩ wa Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mundu kwenda kugaya muoyo ni augae, tondu ngoro cia andũ aingĩ nĩ ikũgaya gĩkuũ, ciĩrirĩirie maũndũ marĩa marĩ thĩ-ino. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage mathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Metereire aira arĩa makombĩrĩria kumbũra mathani, na ũrĩa mombĩrĩirie rĩrĩa marathaga, mena maithori maingĩ na ruo rwa ngoro. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage mathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Gĩtĩ-inĩ gĩa cira kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa 28 mehumbĩte ũthingu na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage mathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova, nĩ tombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru, mahoi mabatĩte makoro-irie thingu, magocaga ithe witũ makoiga ameni. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage mathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Gĩtĩ-inĩ gĩa cira kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa 28 mehumbĩte ũthingu na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage mathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova, nĩ tombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru, mahoi mabatĩte makoro-irie thingu, magocaga ithe witũ makoiga ameni. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage mathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya
menya ni ageni gukuthi ngoro ciao ciamenya ni ageni gukuthi kuria ni gugaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya ni ageni gukuthi ngoro ciao ciamenya ni ageni gukuthi. Ino ni Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ni Mahoya-ini ma Hwa-ini na Bishop John Githiri. We muthamaki wa thamaki ni twakwenyihiria muno. Turekere mawĩgie na mawaganu maitũ ona tũririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya ona nĩ ũrĩ ũhoti. Ngai ndarĩ thĩna. As long as wĩ mũrata wake, Jesu Kristo egũgũcerera nginya kaburi-inĩ ona rĩrĩa ũkuĩte. Kwambĩrĩria mũthenya wa Jumatatũ kinya Gatano, ciahanda thaa 2 cia hwa-inĩ kinya thaa 4 cia ũtukũ thĩinĩ wa Theophilus TV, Murata wa Ngai. Thaa 4 cia ũtukũ thĩinĩ wa Theophilus TV, Murata wa Ngai.
na thayo mushayo nitayaga maithori nĩnjitaga mũrĩithi wa ngoro ĩno nĩehererie maruo Elishadai ruo Ebeneza rutorora ruothe nakwĩokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo weheragia ruo karutorora ruothe nakwĩokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo Kana wa Panueli akwĩrwo nĩ mũthuriwe akĩgĩa ruo ngoro agĩthiĩ kĩgongona-inĩ ena ruo rwa ngoro ũkĩmũtirĩra gĩthithi kĩmwehereria ruo weheragia ruo karutorora ruothe nakwĩokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo weheragia ruo karutorora ruothe nakwĩokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo weheragia ruo karutorora ruothe nakwĩokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo weheragia ruo karutorora ruothe nakwĩokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo Ĩno nĩ Theophilus TV, Murata wa Ngai. Jehova rĩkia kũmba thĩ ona indo ciothe nĩombire Adamu na kĩũmba Hawa erĩ mahoreranagie Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ Adamu na Hawa erĩ marĩkia kwĩonia njĩra makĩigua watho wa ngoma Ngai nĩamatiganirie Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ athuri othe a kanitha mwĩtanĩra Ngai tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ athuri na atumia mwĩtanĩra Ngai tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ Igwaya nake na irĩtu ona tũkenge mwarĩkia gũciarwo nĩ kĩgongona tũragai mwendanĩte Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ
Uyu ni watho wa Ngai, Jesu niwe mũira waguo. Maheirwo andũ arĩa atheru matũre makirĩrĩirie. Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte. Maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ. Yesu ayatũmwo watho cia matũrire mekoro ĩmwe, tondũ othe nĩmeninĩire ũgĩ ũrĩa wamũciarire. Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte. Maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ. Arĩa maregire Ngai makĩiya maathani make, magatongorio nĩ mwĩrĩ metagwo thũ nĩ Jehova. Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte. Maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ. Namũthaithĩra andũ acio mũtikamathikĩrĩrie, tondũ mekũmwĩra mwĩhie maathani mũikare tao. Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte. Maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ. Jehova rĩkia kũmba thĩ, ona indo ciothe nĩombire. Adamu na kĩũmba Hawa erĩ mahoreranagie. Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte. Maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ. Twagũtĩĩa mũno Ngai witũ na twakwambararia nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa ũtugi waku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra na rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Nĩ thengio nĩ tondũ wa mahinda maya watwĩtĩkĩria na watũhe gũkorwo tũkiuga Ngai wĩ mũtheru na wĩ mwagĩrĩru na wĩ Ngai mwĩhokeku. Nĩ twanyiha mũno hwa-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ tũgĩkwĩra we nĩwe Ngai witũ na nĩwe gĩkeno gitũ na nĩwe thayũ witũ. Nĩ thengio Jesu kĩgongona gĩtheru, kĩgongona kĩa matu-inĩ. Hwa-inĩ wa ũmũthĩ twĩ moko-inĩ maku Ngai, ĩtĩkĩra gũkorwo wĩ Ngai witũ. Tũhithe nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha ona nĩ ũrĩ ũhoti. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ tũrũwĩrĩre ũru-inĩ o wothe. We ũrũaga mbara ciaku na ũkarĩkia na ũhotani. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na ndakĩamũra na mwaki wa Roho Mũtheru na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Na rĩu Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ndagĩtheria na thakame ya Jesu Kristo. Nĩ wega nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa ũheanĩte thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ. Jehova tũteithie kũruta tũrĩ o ngoro ĩmwe na meciria mamwe. Eheria roho wa ũhinga thĩinĩ witũ, eheria roho wa rũmena thĩinĩ witũ, ona roho wa kũnyararana mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Ũhande wendo gatagatĩ-inĩ ka wĩra-inĩ ũyũ na gatagatĩ-inĩ gaitũ, nĩgetha tũgũtungate tũkũgocithie na tũgũkenie. Njambĩrĩria ũtungata ũyũ hwa-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ twĩ moko-inĩ maku. Njarĩtie kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Aya Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ twĩhokanĩirwo hamwe nao gũkorwo tũrĩ ũtungata-inĩ ũyũ. Arĩa marĩ kũraihu na arĩa marĩ gũkuhĩ othe me moko-inĩ maku. Arĩa marĩ matũũra-inĩ matiganĩte, matũũra tũĩ na tũtũĩ bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya me moko-inĩ maku. Arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja Mwathani, marĩ kũraihu na marĩ gũkuhĩ me moko-inĩ maku. Na tondũ andũ othe nĩ marabatara ũgitĩri waku, tũhithe, ũtũhotanĩre na ũtũririkane.
we Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ wĩgocithie na wĩonanie. Nĩwe ũrĩ tha nyingĩ na nĩwe ũrĩ ũtugi mũnene. Rĩu Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ngĩambĩrĩria ũtungata ũyũ ambanĩrĩria naniĩ. Ndahoya favor ĩrĩa yumanaga na kũrĩ we na gwĩtĩkĩrĩka. Nĩtwatinda maũndũ-inĩ matiganĩte no nĩwarĩkia gũtũhũmũkia na watwerekeria kĩgongona-inĩ gĩaku, nĩgetha tuge wĩ mũtheru na wĩ mũtugi na wĩ mũnene maũndũ-inĩ mothe. We nĩwe Ngai witũ, Ngai kĩgongona kĩa ma. We nĩwe tũgũtũũrĩra na nĩwe tũgũtungata. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi aya tũgomanĩte nĩgetha tuge wĩ mũtheru. Jehova Ngai kĩgongona kĩa ma maririkane no meke wega. Tirikana na ũhotanĩre hamwe nao. Tondũ we Ngai nĩ ũtheragia na nĩ wamũraga, tũtherie no twamũre mahinda-inĩ maya no tũhithe moko-inĩ maku harĩa tũtangĩkinyĩrĩka nĩ thũ. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Yesu mwega na mũtugi, mũigua na mũhoreri, ũkatũtũranie nawe tũgĩthiĩ gwaku Zayuni. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Jesũ okire atuĩke njĩra, mũtharaba ũtuĩke ngathĩ, nayo thakame tigiti ya gũgũtwara matu-inĩ. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Rĩrĩa ndũrĩrĩ ikeruta mĩthiĩre ya Isiraeli, noguo magaciarithanio na ciana cia kĩrathimo. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai erire Iburahĩmu ndarĩkia gũkũrathima, nawe arĩa othe ũkarathima na niĩ nĩngamarathima. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Johana nĩonire nyamũ ĩkiuma thĩinĩ wa irima, ona Danieli nĩonire gĩthũkia ciathĩ cia Ngai. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Nyamũ ĩyo yarĩ ya mbere ĩringwo iringa rĩa gĩkuũ, na rĩu ningĩ nĩyonu mũndũ ũrĩa mũũgĩ nĩamenye. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ũrathimwo nĩ arĩa marĩ na roho wa gũkũrana, makũranage ũrathi wa Danieli na kũguũrĩrio. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Twĩria wega ũmenye njĩra ĩrĩa ya gũthiĩ kwa Ngai, tondũ njĩra nĩ nyingĩ ma cia gũthiĩ kwa mũcukani. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai na Jesũ na roho
matũire moragia atĩrĩ andũ akwa moraga nĩkĩ moraga nĩ kwaga ũmenyo twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka Ngai na Jesũ na Roho matũire moragia atĩrĩ kwĩ mũndũ ũngĩtia njĩra arege gũcarĩrĩria twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka nimũkeonera nama rĩrĩa ihinda rĩgakinya arĩa metagwo mĩgarũ mahutatĩire Mwathani twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka Jesũ mwega na mũtugi mũigua tha na mũhoreri ũkatũtũranie nawe tũgĩthiĩ gwaku Zayuni twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka Haleluya. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ukiri mwega hwa-ini uyu wa muthenya wa umuthi. Ni watinda wega umenyereirwo ni Ngai na ugitiritwo ni Ngai. Ngai witu akurathime muno muno na gwike wega na Ngai witu agutoranirie maundu-ini mothe. Ni wega ni tondu wa gukiririria ona gweterera tuikarite o haha no Ngai witu no mutugi maundu-ini mothe. Ni wega ni tondu nituthiite wega na ni njui ni watinda na thayu na ni watinda umenyereirwo ni Ngai na ni watinda ugitiritwo ni Ngai. Ona ni ndatinda ngitiritwo ni Jesũ Kristo muthamaki wa thamaki muru wa Ngai uria wi iguru muno ngakena ni tondu wa gwitikia na kuga Jesũ ni Mwathani ari ogite-ini na gutura ari muthamaki mende na mende. Uyu muru wa Ngai uyu wi iguru muno uyu wikarite guoko-ini kuorio kwa Jehova Ngai uyu tacenjagia no tagarurukaga. Ngai witu amurathime muno o hari uri thiini wa bururi-ini witu wa Kenya ona aria othe mari mabũrũri-inĩ ma nanja ona aria maragerera maundu-ini maritu. Ngai witu oro mutoraniria na muri arathime na muri ahotanire ni Ngai. Ngai witu ni egukunyita na guoko gwake. Ngai witu ni egukuhotanira na Ngai witu ni egwika maundu manene iguru ria maundu mothe. Mwathani arogocwo muno. We karibu sana thiini wa Theophilus TV na we karibu sana thiini wa kigongona-ini giki kia mahoya ma hwa-ini na nigetha tutwarane hamwe. Aria mari mwena wa Eldoret, aria othe mari mwena wa Eldoret, Ngai witu amurathime. Aria mari mwena wa Naikuru, Ngai witu amurathime na mwike wega. Aria muri mwena wa Nairobi, Ngai amurathime. Aria muri mwena wa mabũrũri ma nanja, aria muri YouTube-ini na Facebook, Ngai witu amurathime na Ngai witu amuhotanire maundu-ini mothe. Na ningenaga ni inyui ni uria mukoragwo mukiririkanania uhoro wa ku like page na maundu maria mangi mothe. Ngai amurathime muno. Uguo ndingiriganirwo ni kumwira ni thengio ni tondu ni mwikite uguo na Ngai witu akaneneha muno na ni wega gusheaga kiugo giki o hari uri nigetha gigakinyirira andu aingi. Ningwendaga twambe tuigue rwimbo ruru rugwitwo ruo rwa Reverend na rungi iria arekereirie njeru
na twarie kĩrathimo igũrũ rĩacio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai witũ amũrathime. Na tondũ ruo nĩ rwahũrwo, Jose producer ĩkĩra rwĩmbo rũu rũngĩ nĩgetha twarie kĩrathimo igũrũ rĩake na twarie kĩrathimo igũrũ rĩa rwĩmbo rũu, na nĩgetha Ngai witũ amuonekanĩre na athiĩ na mbere na kũmũhũthĩra na njĩra ya ũini. Mwathani arogocwo. Karibu sana. Mwathani wakwa
Theophilus TV, Murata wa Ngai. Wango
ĩno nĩ Theophilus TV, Murata wa Ngai. Shaddai, Ebenezer.
Uchererie ruo. Hallelujah. Thank you. Nĩ nyĩmbo njega na nĩ ngatho kwĩ Ngai nĩ tondũ nĩ ciumĩte wega, nĩ iria cirutĩtwo rĩu na njĩra ya video nĩ Reverend Lecho, na ngwendaga twarie tũkĩrathimo igũrũ rĩa nyĩmbo icio na tũmũhithe guoko-inĩ kwa Ngai ũrĩa ũrĩ hinya. Rekei tũhoe. Ngai, tondũ nĩ ũrĩ tha ona nĩ ũrĩ ũhoti, nĩ wega nĩ tondũ wa ndungata yaku Lecho wa Ngarĩ, nĩ wega nĩ tondũ wa kũmũhe ũguũrio wa nyĩmbo icio ũmũhete. Twamũhitha guoko-inĩ gwaku harĩa atangĩkinyĩrĩka nĩ thũ. Gĩthima gĩkĩ ndũkareke kiunjugwo nĩ ndaimono, ndũkareke kiunjugwo nĩ thũ, na ndũkareke kiume maĩ marũrũ. Reke kiume maĩ mekũnyuĩrwo nĩ andũ aingĩ aku nĩgetha mateithĩke, mahone, mohorwo na mahonoke thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndamwathĩrĩria mwaki wa Roho Mũtheru, ndamwathĩrĩria thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Arĩa mohaga iheo cia ũini matingĩhota kũmũkinyĩra na matingĩcioha, arĩa monohaga iheo cia andũ aku matingĩmũkinyĩra na matingĩmuona, arĩa Ngai kĩgongona kĩa mamathatagia matingĩmũkinyĩra na matingĩmũkuhĩrĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndũgamĩte mwanya-inĩ ithenya-inĩ rĩa ũtungata ũyũ wĩkĩrĩte thĩinĩ wake, ngaria kĩrathimo ta ndungata na ngombo ya wĩra waku, na ngaũhitha moko-inĩ maku, na andũ no ũgũthiĩ na mbere nĩ ũgũtherema thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũprofaidĩte, nĩ wega nĩ tondũ wĩtagwo Ngai, nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũhotanĩte. Nĩ twagũcokeria ngatho nĩ hau ũkinyĩtie ũini ũyũ, nĩ twagũcokeria ngatho nĩ hau ũkinyĩtie nyĩmbo ici ciake. Twacineana na kũrĩ we Mwathani, mũhe bĩba no mũhe gwĩtĩkĩrĩka, na ituĩke cia kuohora arĩa mohetwo, arĩa mekorokoro-inĩ mahingũrĩrwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wĩonanie maũndũ-inĩ mothe Mwathani nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. Wĩgocithie nyĩmbo-inĩ ici nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. Wĩgocithie ũtungata-inĩ ũrĩa wĩkĩrĩte thĩinĩ wa Lecho wa Ngarĩ nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya ona nĩ ũrĩ ũhoti. Ndaria kĩrathimo na ũtugi waku igũrũ rĩake, ndamũrigicĩria na wega waku na ndamwĩtĩria security na gwĩtĩkĩrĩka. Nĩ wega nĩ tondũ wa ndungata ici cia athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Aya metĩkĩra gũthikĩrĩria nyĩmbo ithatũ hamwe, angĩ nĩ makuaga ngoro, angĩ makaga gũkirĩrĩria, angĩ makanegena, no nĩ ngũgũtĩa na ngagũkumia nĩ tondũ kiugo gĩaku gĩtwĩrĩte thĩinĩ wa Thaburi 40 atĩ ona ndungata yaku Daudi akirĩrĩirie no ndagire kuona wega na ũtugi wa Jehova. Nĩ thengio nĩ tondũ waya makiragĩrĩria, nĩ thengio nĩ tondũ waya metagĩrĩra. Jehova nĩwe ũmathaga, nĩwe ũkoragwo mathurĩte no kamamũra. Ndacokia ngatho nĩ tondũ wao. Ona ũguo tũrĩ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ndacokia ngatho nĩ tondũ wa ũguo tũgomithanĩtie, na nĩ thengio nĩ tondũ wa athuri aya gũkirĩrĩria, nĩ thengio nĩ tondũ wa atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi gũkirĩrĩria. Nĩ wega nĩ tondũ wa gweterera. Nĩ ngũgũtĩa na ngagũkumia Mwathani nĩ tondũ ti itherũ ũkirĩrĩria nĩ waku, wĩhokeku nĩ waku maũndũ-inĩ mothe. Tũkĩambĩrĩria ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ twĩ moko-inĩ maku, korwo wĩ Ngai witũ. Twehitha harĩ we tũĩ nĩwe thayũ witũ na gĩkeno gitũ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ amũrathime mũno na mwĩke wega, na Ngai witũ amũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe, na nĩ tũthiĩte wega. Bwana asifiwe sana. Nawe Reverend Lecho, Ngai akũrathime nĩ tondũ wa nyĩmbo icio, na Ngai athiĩ na mbere na gũkũhe ũguũrio na gũkũhotanĩra. Naguo ũguũrio ũcio tondũ umaga guoko-inĩ kwa ũrĩa ũrĩ hinya, na nĩ ũndũ ũheanĩirwo igũrũ, ndaũhitha guoko-inĩ kwa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na inyuĩ tondũ nĩ mwakirĩrĩria na mwacithikĩrĩria wega na mwaciĩonera wega, Ngai amũrathime na mwĩke wega, ona atũrĩa mũririkanĩte maũndũ-inĩ mothe. Nĩ mũkiragĩrĩria nginya rĩngĩ ngamaka,
nimukiragiriria nginya ringi ngaigua tha mwathani arogocwo no ni tondu wa gukiririria kwanyu Ngai aromuongerera maundu mega maria mwiriragiria thutha wa gukiririria ni kuri mucara thutha wa gweterera ni kuri mucara na maundu macio mothe marotwarana na inyui thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ti kawaida gwikirwo rwimbo kona no mario hau online andu ni mathiaga na makambiriria maundu mao andu ni mathiaga na makambiriria kunegena no we ukiragiriria nginya wira urutike uria Ngai witu ahaririirie na tondu ni utungata wa Ngai Ngai arokuririkana na gutoraniria maundu-ini mothe ukiriririo cio kiragiriria Ngai ndakanariganirwo niwe na Ngai ndakanariganirwo niguo thiini wa ritwa ria Jesu mwathani arogocwo muno humburia nani thiini wa ibuku ria Nahum 3 oro hau kamuraini ka mbere nigetha tuthie na mbere na ibuku ria Nahum na ndiretikia andu aria mari thiini wa itura ria Naikuru no matwire uria mitambo ihana thiini wa itura ria Naikuru mwena-ini wa Theophilus TV na Ngai witu amurathime muno muno na aria mena andu ao Naikuru ni wega mamorie uria kuhana na no ndiretikia Naikuru nyitanite uguo na Naivasha Ngai witu amurathime na mweke wega ni ndireritwo kuria Karagita ni turanyitikana Mombasa kuria Naivasha na kundu kungi kuingi uguo ni wega tumenye na kundu gwetagwo Godi Maera na kuu guraini icio na kuu ni kuraihu muno na Naivasha town uguo ni njoi kuria Ngai witu atwerekeirie mwathani arogocwo uguo ni wega utwire ngikorwo mwena wa Eldoret angikorwo mwena wa Naikuru utwire kana ni uratunyita wega na kana ni uratuona wega ono gitwire atiriri mbica icio ni urona ikiuma wega ni urona ikinaina ni urona ina scratches tumenyithie maundu macio mothe na Ngai witu no egukuhotanira maundu-ini mothe namba citu cia thimu ni icio 0721 237 982 iyo ni ya Reverend Lecho na bei wengi ni 0722 470 544 iyo ni yakwa iyo wengi ni 0720 44 34 64 iyo ni yakwa iyo wengi nayo imwe no ni namba ya kindu gigwitwo pay bill number ni 41981 41981 ni namba huthu ndungiriganirwo niyo mwathani arogocwo na ni kuri matumaga pay bill number makoigadira ruta wira ndiaga kuruta wira ikoragwo yo ni throughout ne ikoragwo tukimihuthira nerehage ritwa Theophilus Church na Ngai witu no mwihokeku na Ngai witu no mutugi maundu-ini mothe uguo Ngai amurathime na mwike maundu mega na thayo wa Ngai urogia hamwe na inyui Bwana asifiwe sana githe tutiakigua nyimbo ndukireke tuingire urutani-ini witu wa kiugo kia Ngai we witikirite ku-like we witikirite gushare Ngai akurathime na gwike wega Bwana asifiwe sana eta Murata guo mwira riu no turathoma ithui no tuthongete na no tuthiete na urutani uyu ri ni uratuteithia muno muno na ni urahota ngoro citu muno Bwana asifiwe sana thiini wa ibuku ria Nahum 3 kwambiriria 1 mandiko makoiga atiriri kai itura riria riitithagia thakame riri na haroi kai itura riria riitithagia thakame riri na haroi tondu riyuire maheni no tunyani no tahani ndutiragirio Bwana asifiwe sana kiu ni kiguthuko kai itura riria riitithagia thakame riri na haroi tondu riyuire maheni no tunyani no tahani ndutiragirio Bwana asifiwe sana tawicirie ni itura ririku Nahum araria uhoro wario Nahum akiaria erekeire itura rietagwo Nineve no ni gwathagathagitwo mundu uguthie kuguthukira itura riu gwitwo Jona no muthenya wa umuthi ndenda twarie uhoro wa matura maria turi thiini wamo no uhoro wa matura ma ngoro citu no uhoro wa matura ma miri no itu Bwana asifiwe sana
tukirwo uhoro wa itura guitithia thakame ri turoraga andu aria maroragwo ni mikora ni turoraga andu aria maroragwo na kuguguo ni thigari taria maroragirwo na guku Embu na kuria kungi. Mwathani arogocwo. Ni turoraga andu aria moragagwo na ikuũ itiganite ni itura riraitithia thakame. Tacoka thiini wa meciria-ini maku ona thiini wa ngoro-ini yaku ona mwiri-ini waku urore kana ni uri waitithia thakame, umenye kana ni uri woragana. Bwana asifiwe sana. Ni njui aingĩ aitũ nĩ moraganĩte na nĩ maitĩte thakame. Haria ũndũ ũrĩa wĩho nĩ atĩ ndũrĩ wanyitwo kana ũkonekana. Ũndũ ũrĩa wĩho nĩ ũcio, ndũrĩ wanyitwo kana ũkamenyekana. No thakame ĩno nĩ yanagĩria Ngai na ĩgakaĩra Ngai gĩtĩ-inĩ gĩa thamaki. Rĩngĩ na rĩngĩ wanaruta nda, wanarutithia mũirĩtu waku nda tondũ wĩ mũtumia wa kanitha na ndũkwenda gũcamba. Wanarutithia mũirĩtu waku nda kana ũkarutithia your sister nda nĩ tondũ wĩ thukuru na ndũkwenda kũmenyeke nĩ araganĩire gwaku. Mwathani arogocwo. No tukirwo itura ritithagia thakame, turoraga matura maria maturigicĩirie, ona turoraga andu aria moraganaga. No we ndwĩtaraga handu ukariganĩrwo atirĩrĩ, ona kĩu wanakuo ũgakinyonga ũgagĩita nĩ kĩũmbe kĩa Ngai. Ona ũcio wananyita ũkoraga na ũgaita thakame nĩ kĩũmbe kĩa Ngai. Ona ũcio wanaheana mbeca wĩ mũthuri athi akarutwo oragwo aikio kĩoro, aikio kĩara-inĩ, aikio kũrĩa egũikio nĩ kĩũmbe kĩa Ngai. Ũguo ndũrĩ ũtiganu na arĩa moraganaga thĩ na arĩa maitaga thakame mũhuro wa riũa. Nyonaga nĩ kũrĩ andũ metagwo serial killers, meĩtaga ũguo. Aya o ũrĩa makĩĩtaga andũ moraganaga na raini. No weri ndũĩkaine atĩ nĩ ũrutĩte nda ya mbere na ya keri na ya gatatũ na ya kana na ya gatano na wĩtuaga wĩ mũtheru. Bwana asifiwe sana. Utuaga nĩ wagĩrĩire mũno maitho-inĩ ma Ngai. Ona angĩ ũkĩaria nao makwĩraga atĩrĩrĩ, nĩ tene ndoraganĩte niĩ, nĩ tene. Ũkona tene ũcio ta Ngai ariganĩirwo. Ngai ndariganagĩrwo, noguo Saitani atariganagĩrwo. Na kwaga gũkorwo nĩkĩo moko maitũ matanyitagia indo, tondũ ona marorwo ũguo mahana thakame. Mwathani arogocwo mũno. Ũngĩtara mũtumia ũrutĩte nda 1, 2, 3, 4 nĩ anyiragwo nĩ arũme. Na nĩo makwĩraga niĩ ndĩendania na mũndũ aranjũria ira, ndinamenya ũrĩa kũracokire kũrathiĩ randigire ũguo. Tatuĩria kĩndũ 75% arĩa matiganagio ũguo matawa-inĩ matigagwo nĩ tondũ wa gĩko kĩa ũragani. Na nĩ ndekĩte research ĩyo hĩndĩ ĩngĩ na ngamĩrekereria on air kũndũ o mĩtambo-inĩ ĩmwe thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya. Na ngĩra andũ mũndũrũme akoragwo arĩ mũhano wa Ngai, hatarĩ na roho wa waganu kana wa ũmaraya. Ũragĩte nda ya mbere, ya kerĩ na ya gatatũ na ya kana, nĩ ũnyiragwo raithi nĩ arũme. Mwathani arogocwo. Na ĩyo nĩ tũrĩkĩaria tũrĩ seminar, nĩ ndĩgũtarĩria makĩria moguo. No we wakĩigua na wemenya na wetaũkwo ũgakunya mahiga ũrĩa twĩragwo nĩ Lecho wa Ngarĩ, na ũhoro ũcio ũgagĩthira. Bwana asifiwe sana. Kaĩ itũra rĩrĩa rĩitithagia thakame rĩrĩ na haroi, tondũ rĩiyũire maheni no tunyani no tahani ndũtĩragĩrio. Mwĩrĩ ũyũ witũ ũringithanĩtio na itũra rĩrĩ. Nĩ thakame ĩigana atĩa we ũitĩte? Tondũ niĩ nyendaga kwarĩria we, tondũ niĩ nĩwe njũĩ na niĩ nĩwe hetwo nĩ Ngai ngũthondeke nawe ũthondeke. Tũthondekane nĩgetha tũkona Jesu Kristo na tũgatũrania na Jesu mĩaka ĩtarĩ mũthia. Mwathani arogocwo. Nĩ thakame ĩigana atĩa ũitithĩtie? Kwaya gũkorwo nĩwe woragithirie mũrũ wa nyũkwa nĩ ũndũ wa mũgũnda.
kwaya gukorwo niwe woragithirie mwari wa nyokwa ni undu wa mugunda, kwaya gukorwo niwe warutithirie nginya your cousin ida tondu mwari ndugu nginya na your cousin, kwaya gukorwo ni uitithitie thakame kana ugaita thakame no gaita thakame ugiciria ndiramenyekana, iguru nirimiwe na nirimimenyete na ni ihinda riaku ria kwirira na kumbura na kuga Jesu ni mwathani na gukinya makinya maria magirire gukinywo ni tondu uria maandiko moigite na uria kiugo kia Ngai kiugite. Hindi iria mutoiri mutioragio no riu tondu mumenyete ni gwathwo mugwathwo. Mwathani arogocwo muno. Itura riri ritithagia thakame riri na haro. Na itura riri riuraganaga o uguo ikuo itari na kiguni, ikuo itari na gitumi, igaita thakame ya mundu muthingu, itura rigathaha. Itura riu nario nirirerwo riri na haro. Mwathani arogocwo muno. Na haro iria ikuo ni iriku? Wa mbere, uiti wa thakame ni urehage kirumi na ni urehage cioho cia mithemba mingi. Ona matura-ini ri kwanyu ri, ona gwitu gathanjiri kuri andu manoraga na makahakanirirwo makoima. Bwana asifiwe sana. Ukona mundu uria niwe woragire ng'ania no ni oimire tondu family yao ni ndongu na ina mbeca, uguo mundu ucio ni ahakaniriirwo na akiuma. Ukona mundu uria gwitu gathanjiri uria nake wa ikino uria nake wa githungurire ni itire mundu muna thakame. Tarora andu acio uria makoragwo mahana, tarora andu acio uria makoragwo maikarite. Ngai toro tuteithia. Na andu aria mahakanaga ri ni aria makoragwo mari kuria ite-ini cia mbere kanitha-ini nigetha ciana ciao itikohwo tondu mena ruo, no ni kuraga na moraganire. Mwathani arogocwo. Ngai arokuiguirira tha na njiguirire tha tondu itura riri riitithagia thakame riri na haro. Kindu kimwe itura rihuragwo nario ni riagaga riri wa Ngai, o uguo noguo nawe ni wagaga riri wa Ngai. Mwathani arogocwo. Waitithia thakame kana waita thakame ni wagaga riri wa Ngai. Riri uria ukoragwo naguo ni wa maguta ma metagwo ma arimis, no riri wa maguta ma Ngai nduri. Utangihakwo na ihaka ria matu-ini wimenye na witaukwo tondu maandiko maroiga ona haria mehia manyu matunihite ta meri ya gakaraku ni ngumatheria matuike o taira kana ta guoya wa ng'ondu. Ni uyu uria maandiko moigite thiini wa ibuku ria Isaia. Mwathani arogocwo. Ni hari haro iho itathiraga, ndirenda twicirie uhoro wayo. Haro ino itathiraga, thakame ino ni kubuataga muno, uraganio ni ukubuataga muno na ugutigithukagiria ruciaro-ini rwaku rwa kana, uthiaga up to the 4th generation. Mwathani arogocwo. Thakame iria waitire igatura igiaga ciana ciaku, ciana cia ciana ciaku, ciana ciacio na ciana ciao. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Haro ino niwe koretwo ikigia andu mawira-ini, haro ino niwe koretwo ikigia andu micii, haro ino niwe koretwo ikigia uiti wa thakame, niwe koretwo ikigia andu family-ini, biacara-ini na maundu-ini matiganite. Ukoigaga moko makwa gutiri kindu manyitaga. Magikinyita atia na kihumo kiria giguciarite ni giaitire thakame ona korwo we nduitite. Githe ti haro ikumaga thutha ithiaga kubuatite ni tondu wa waganu wekirwo ni cucu wanyu, ni tondu wa waganu wekirwo ni guka wanyu, waganu wekirwo ni mamu wanyu kana waganu wekirwo ni baba wanyu. Githe ti haro no ithiaga kubuatite igakuma thutha. Bwana asifiwe sana. Tareke twicirie uhoro wa haro ingi igukuraga. Iyo ni ya mbere, indo kwaga kunyita moko. Ngai witu arogocwo muno. Ni kuri mbara ingi ikunyitaga igakwagithia toro we, ugatura uhahukaga, ugatura uhoro ucio wa kuhahuka
nĩ kĩgongona kĩritũ mũno, tondũ mũndũ wa Ngai aheagwo toro nĩ Ngai, aheagwo kũiganĩra nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Ugakoragwo hĩndĩ ciothe ũrona mũtino, ũrona mathĩna, ũrona ũgwati, tondũ gwĩ thakame yaitirwo, na thakame ti kĩndũ gĩa ithako. Icio nĩ haro ndĩraria ũhoro wacio. Bwana asifiwe sana. Tondũ mwĩrĩ nĩ ũitithĩtie thakame, na ndakwĩra atĩrĩrĩ, tũgarũre itũra rĩrĩ tũrĩtue nĩ mĩĩrĩ ĩno, no tũgũcoka tũingĩre itũra-inĩ rĩu. Ũhoro wa gũtũra ũhahũkaga na ũkamakaga. Bwana asifiwe sana. Na ndũtigithagĩria kũhahũka. Ona gũkoragwo ũtarĩ na confidence na ũrĩa ũreka, tondũ ndũramenya kana nĩ ũgũ-succeed, tondũ kwanyu mũti-succeedaga, nĩ mũĩ kwanyu mũtingĩ-succeed, nĩ tondũ wa maũndũ marĩa mekuo. Bwana asifiwe sana. Haro ya gatatũ ya itũra rĩrĩ rĩitithĩtie thakame. Mwathani arogocwo. Haro ya gatatũ nĩ iroto njũru, tondũ Saitani kwanyu nĩ ahingũrĩirwo mũrango. Nĩ ndamwĩrĩte hĩndĩ ĩmwe nĩ tũrĩthoma tũmenye kũrĩa spiritual husband moimaga na kũrĩa spiritual wife moimaga. Na ngĩmwĩra nĩ thikagĩrĩria ũhoro ũcio gĩthomithio, ngaiguĩrĩra rĩngĩ andũ a Ngai tha. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ atũteithie, tondũ kĩgongona gĩcaragia kĩgongona kĩao. Ta nĩ ũgatuĩria kũrĩa ũhikĩte, na wĩ ũhikĩte, ũtuĩrie kĩhumo kĩanyu, na ũtuĩrie kĩhumo kĩa mũthuri waku. Ũgakora kwĩna igongona iranyitana, tondũ kĩgongona nĩ gĩcaragia kĩrĩa kĩngĩ, na nĩ inyitanaga. Tondũ ndonire mũndũ akĩũria cirĩtie atĩ aticĩte mũno, akĩũria atĩ mũtumia wa Kaini etagwo atĩa. No nĩ ngĩ ici cia kĩrĩa ciĩciragia nĩ ciohĩgĩra mũno, arenda conversation yanyu nake, ageciria atĩ rĩu nĩ acaini mũno, kamũrora ũguo kamũiguĩrĩra tha. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kĩgongona nĩ gĩcaragia kĩrĩa kĩngĩ. Ũngĩkorwo umĩte mũthirimo-inĩ wa mũthuri ũitĩte thakame, kana nda-inĩ ya mũtumia ũraganĩte, kwa ngoma ndũrabatara gwetherwo gĩtĩ, kwĩna gĩtĩ gĩaku. Ũguo na magĩtũmana, maratũmana kũrĩ indo ciao. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ aroheirwo goci. Ndiũĩ kana nĩ tũratwarana. Na arĩa ũtũmagĩrwo marĩ spiritual husband kana spiritual wife, atangĩkorwo wĩ kĩgeranio-inĩ kĩa Ngai, na Ngai akĩenda ũhotane, maroho macio magatũmwo we wĩ mũndũ mwega, wĩ mũndũ mũthingu, maũndũ maku nĩ njega, nĩ gũkorwo na igeranio ciĩho, nacio no tũrĩmenya ũhoro wacio, na no tũkũmenya ũhoro wacio. Makoragwo magĩtũmana kwao mũciĩ. Si mnasemaga wanajuana kwa vireba. Nĩ ameragwo ũguo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo nĩ ũkoraga igongona ici nĩ iracarania, na igongona ici nĩ irethana. Nĩyo nĩ mbara ĩmwe ĩrĩa ĩhũraga ngoro ya mũndũ mũno, na meciria mũno, ũkahatĩrĩrĩka mũno. Na nĩkĩo ona wageria gwĩkwo deliverance ndĩkĩkaga,
tondu mĩri ĩrĩa ndĩramba gũkũrwo Mwathani arogocwo mĩri ĩrĩa ndĩambĩte gũkũrwo na deliverance ti ũrĩa andũ meciragia atĩ kwĩrwo receive pokea asa nĩ ũrabatara kũrutwo na nĩ ũrabatara gũthomithio ũmenyeke itũra rĩu ũrĩa rĩhana na itũra rĩrĩa rĩgũciarĩte na kũrĩa umĩte ũrĩa kũhana na ũrĩa gũtariĩ na nĩkĩo kuona Jesu Kristo ona atwarĩrwo kamwana karĩa atwarĩirwo nĩgetha akahonie ka mũthuri ũrĩa warĩ na kanua kaingĩ woigaga arutwo Jesu Kristo nĩ maremirwo nĩ kũruta ndaimono. Jesu Kristo amwĩtire kando akĩmũria mwana ũyũ wambĩrĩirio ũrĩ ambĩrĩirio kuma o aciarwo na ndaimono ĩno nĩ mũthioraga rĩmwe ĩkamũikia mwaki-inĩ nĩ mũthioraga rĩu rĩngĩ ĩkamũikia maĩ-inĩ ĩtigaga ya mũng'ang'atharia ĩkĩenda kũmũraga. Ũguo nĩ maũndũ maigana mwaki-inĩ maĩ-inĩ kũng'ang'athara na ĩkĩenda kũmũnina tukiuge nĩ maũndũ mana. Mwathani arogocwo. Ndaimono nĩ cingĩraga thĩinĩ wa mũndũ nĩ tondũ wa harĩa ciumĩte na kĩhumo gĩacio. Itũra kĩhumo gĩaku na maũndũ macio mothe nĩ mamenyekaga ariũ na arĩ ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Na nĩ wega gũtaũkwo nĩ kĩhumo gĩaku ũrĩa gĩtariĩ na rũrĩra rwaku ũrĩa rũtariĩ. Ũngĩciria ũhoro wa kĩhumo gĩaku na rũrĩra rwaku ũrĩa rũtariĩ nĩ ũkoraga kwĩna maũndũ marathiĩ me chain moimanĩte thutha. Ũgakora maũndũ maya nĩmo ndagereire thĩinĩ wamo, maũndũ maya nĩmo my sister agereire, nĩmo my brother agereire, mwanake wakwa mũkũrũ nĩ mwagerera, mũirĩtu wakwa mũkũrũ nĩ mwagerera, mũndũ wakwa ũguo. Ũgakoraga maũndũ macio nĩ moimanĩte thutha. Iyo no nĩ Saturday kana Friday nĩ ndamenyaga nĩ tũrathoma haha no ndiakĩendire gũkĩaria mũno. He mũtumia wanjĩrire nĩ akuithĩtie ciana ciake ithatũ na ciana cia ciana ciake ithatũ na ciana ciacio iria ingĩmwĩta maitũ ithatũ. Ũgakoraga hena ũndũ ũrecokera. Macio makoragwo marĩ mahũra ma matũra marĩa maitithĩtie thakame. Ndiũĩ kana nĩ wanyita. Ĩkoragwo arĩ part ĩmwe ya ihũra rĩa matũra marĩa maitithĩtie thakame. We ũkĩruta nda tondũ nĩ ũyũ ũrutĩte cigana mwarĩ wa ithe witũ, ũria maitũguo arutĩte cigana, acũguo moigaga nĩ kũ miscarriage, nĩ kũhuna. Bwana asifiwe sana. O mũthĩ ũyũ nĩ ũgĩ ti kũruta matiugaga nĩ kũruta, moigaga nĩ kũ flash, nĩ gũthambio. Ndĩrathire gũthambio nda ũkarigwo gĩko kĩraingĩrĩire kũ. Bwana asifiwe sana. No ũgakoraga mũtumia nene wa kanitha ena gĩtambaya gĩa Theophilus, ũkaigua atĩ ena thĩna wa nda, wathiĩ areciria wĩ mũritu. Nda ya kuma, nda ya kũrutwo, nda ya gũciara wega, othe matwaragwo wodi cia atumia makĩgĩa ciana. Ũguo nĩ nyambaga kũrora ũkauria tarĩ mwana ũragĩa, hihi nĩ nderarĩ na thĩna nĩ gũthambio ndĩrathambagio. Itakiũka kana rĩu nĩ gwatukanire thibitarĩ thiĩrĩgĩte. Ngai witũ no mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Itũra rĩrĩa rĩitithagia thakame nĩ rĩtuĩkaga rĩa kũhũrwo mahũra meruo mũno na nĩ rĩkuithagia andũ arĩa matarĩho thakame ĩgĩitwo mũrigo mũritũ. Mehia macio magatũbuata. No thakame ya Jesu Kristo nĩ thambagia na ĩgatheria. Kiugo kĩa Ngai nĩ kĩohoraga mĩhĩndo ĩno yothe na gĩkohora mĩnyororo ĩno yothe. Itũra rĩrĩa rĩitithagia thakame nĩ rĩrĩ na haro
kairire na haroi. Bwana asifiwe sana. Tariu ũngĩtuĩria kũrĩa kwanaitithio thakame nginya nĩ ateti, kũndũ kũu no gĩkinya kũu nĩ ũigua gũtirĩ na presence ya Ngai, kũrabatara gwĩkwo atĩa? Tareke ngwĩre, thakame ya mũndũ ti ya gũthikwo na tĩri yage kuoneka, tondũ nĩ Ngai wombire mũndũ na moko make na akiuga ndũkanoragane. Bwana asifiwe sana. No ũhoro wa ũragani ũmũthĩ ũyũ nĩ ũtuĩkĩte tarĩ ũndũ wa kawaida. Mwathani arogocwo. Tacoka kũrĩ mũndũ ũrĩa wetagwo Baranaba. Nĩ ũĩ Baranaba nĩ wa kĩhumo kĩa Herode. Bwana asifiwe sana. Ũtuĩrie wega rũgano. No rĩrĩ, andũ moigire mohorerwo Baranaba nĩgetha makenie Pilato na mũndũ ũgwĩtwo Herode. Bwana asifiwe sana. Nĩ kĩburoga kĩũru mũno kĩarĩ kĩmũkora kĩũru mũno, gĩgĩthurwo ithenya-inĩ rĩa Jesũ na andũ makĩiganĩra. Ũguo andũ kuma kĩhumo nĩ mendete waganu, nĩ mendete ũiti wa thakame, tondũ kĩarĩ kĩmũragani, kĩarĩ kĩmũkora, kĩarĩ kĩmũici, kĩarĩ kĩmũndũ gũitithia thakame gũtiarĩ ũhoro. Na nĩ wona gukawe Herode, Ngai witũ arogocwo mũno, ndarĩ na thĩna kũragithia tũhĩ. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ũguo itũũra rĩrĩa rĩitithagia thakame nĩ rĩrĩ na haro. Na ngwĩraga ndiendaga twĩcirie ũhoro wa kiugo kĩa Ngai na mwena ũmwe. Nĩ nyendaga gĩthiũrũrũke mĩena yothe na yumaga rũhuho, tondũ nĩ kĩũgĩ mbari ciothe. Gũtirĩ mwena gĩtangĩgerera. Nĩ kĩũĩ gũtema gĩkagayũkania maguta na nyama na thakame. Tene gwatuĩkaga atĩrĩrĩ, atĩ ũngĩenda kũmenya mũirĩtu nĩ arutĩte ndarĩ, nĩ agonyokaga kũgũrũ. Ndiũĩ kana we nĩ wakorereire ũguo. Rĩu ithuĩ ona tũgĩcogotha airĩtu twĩna a George Kĩarie na Mũgutire na John Kahĩgĩrĩ, tũikaraga tũrorete ũrĩa mũgonyoku kũgũrũ, tũmenye kana nĩ mwaganu kana ti mwaga, kana nĩ ũragani. Kana wakorereire ũndũ ũcio. Ndiũĩ kana twakĩhenagio twĩ thukuru kana hihi nĩ atĩa. Ndiũĩ tũmĩcemo tũu we niĩ nĩ tũkorete gwitũ. No ũkamenyaga ũrĩa mũirĩtu wa ng'ania rĩ, nĩ arutĩte nda. Nĩkĩ? Tarora kũgũrũ gwake wone gũikarĩte ũguo. Ndiũĩ kana nĩ aciari moimĩte na ũndũ ũcio, kana nĩ kũhenio twahenagio. Ndiũĩ niĩ, rĩu no inyuĩ mũngĩnjĩra nĩ mũndĩritũ, ndiũĩ kana ndiendaga andũ acio mahũthagĩra kĩrĩa kĩrĩkũ. Ũhoro wa gũitithia thakame nĩguo ndĩrenda kuga, ti ũhoro mũhũthũ ũrĩa mũndũ eciragia, ona ti ũhoro mũhũthũ ũrĩa bamĩrĩ ĩciragia, ona nginya thigari iria ciũraganaga na ikagera ngero, thakame ĩyo nĩ mabuataga. O nĩguo twendagĩrio. Niĩ ndikĩũĩ, ndũĩ nĩ tũkorete tũmaũndũ twĩhoe na nĩ wega gũkĩũria na gũkĩmenya. No ta njĩragia atĩrĩrĩ, inyuĩ mũtiaiguĩte ũguo, kana ndĩ wa tene atĩ andũ aya. Mũtikareke ngorwo ndĩ nyiki kĩwanja ndikage kura. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ũguo itũũra rĩrĩ rĩitithagia thakame nĩ rĩrĩ na maũndũ maingĩ mũno mũndũ abuatagwo nĩmo. Na maũndũ macio na mangĩgeria gũkunĩkwo matikunĩkĩkaga, ariũ na arĩ ithe witũ. Matithikĩkaga, matingĩthikĩka. Maũndũ mau no ngĩgeria kũmakaba matingĩkabĩka. Mwathani arogocwo. Nĩkuo
korwo na tumaundu tu ta gwitu gicagi ni kwari tumaundu tu tondu twikuo no ngugiciria hihi no musemo uria ugicemagwo ndikiwi niguo guo Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo gũitithia thakame nĩ ũgwati, na mahinda marĩa ngwĩciragia ũhoro wa kiugo gĩkĩ, ũhoro wa gũitithia thakame, ta nĩ ũkarora kana ũthikĩrĩrie wega ũigue mutumia ũrĩa ũrutĩte nda mũno gatagatĩ-inĩ ga ũtũũro wake nĩ atũũraga ahiũkaga nda, nĩ atũũraga ahiũkaga nda na agatũũra amakaga. Na akomete ahota kuigua kana gakĩrĩra mwena wa ũmotho, mwena wa ũrĩo ageta karĩa keriko, we Githiri nĩkĩ mũrarĩrania na metoro. Ũkahiũka nda gũkĩra ũkamaka. Nĩguo tugire hau mbere, Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo gũitithia thakame ndũkagerie gũkanaitithia thakame. Na angĩkorwo wanaitithia thakame nĩ ihinda rĩa kwĩmenya na gwĩtaũkwo. Na tondũ thimũ citũ ciĩoni nĩ ũkũnyandĩkĩra message nĩ tũkwaranĩria. Mwathani arogocwo. Ũguo kĩgongona o gĩothe nĩ gĩethaga kĩgongona kĩao kĩrĩa kĩngĩ, nĩ gĩethaga kĩgongona kĩao kĩrĩa kĩngĩ. Bwana asifiwe sana. Ũguo menyerera moko maku matikanae gũita thakame, ndũkanoragane. Na waigua kũragana tiga kũrora mĩkora ĩrĩa yũraganaga na kũu bara, tiga kũrora thigari njũru iria ithũkagia mĩtugo mĩega. Nĩguo maandĩko maroiga thĩinĩ wa ibuku rĩa Akorinitho, ti nacio thigari njega, thigari njũru nĩ ithũkagia mĩtugo mĩega. Ngai witũ nĩ atũteithie na Ngai witũ atuhonokie maũndũ-inĩ mothe. Ũguo nĩ kũrĩ na maũndũ marĩa mabuatagwo na maũndũ marĩa monekaga nĩ tondũ wa ũitithia wa thakame. Haro ikoragwo ciĩ nyingĩ nginya mwĩrĩ-inĩ waku, meciria-inĩ maku, ona ũtũũro-inĩ waku. No nĩ tondũ wa andũ kũng'athia nĩ mendaga kũhumbĩra ũndũ ũcio. Na ndakwĩra thakame ya mũndũ ndĩhumbĩragwo na tĩri. Ona ĩngĩhumbĩrwo na tĩri na mũhu na makũnia no ĩkoimbũka, no ĩgakũgia. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Rekei tũtuĩke matũũra matheru matarĩ ma gũitithia thakame. Rekei tũtuĩke matũũra maamũre matarĩ ma kũũragana. Wonaga mũthuri manyitana na mũtumia makĩra niĩ ndirenda ndeo, ndikwenda mwana ũngĩ, thiĩ ũgathambio, na magatua kũu ti kũũragana, magatua nĩ ũtheru. Amen. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, tondũ rĩiyũire maheni, takei tũke kĩgongona-inĩ kĩa maheni. Kĩgongona kĩa maheni gĩkoragwo gĩkuĩte andũ aingĩ. We he hĩndĩ tũraragia na Reverend Rachel tũrona no gĩthiĩ 95%. Tondũ kĩgongona kĩa maheni
ke handu hothe na nigikuite andu aingi muno na nitwarĩtie ũhoro ũcio nitũraragia ũhoro wa ibuku rĩa Jeremia ũguo na no tũge gũcokera mũno ũhoro wa kĩgongona kĩa maheni. Bwana asifiwe sana. No wegithie ndũkĩũĩ na nĩtũroigire haha na mũroimbũra ũguo niĩ nĩnjũĩ ndĩraria na andũ ahonoku tondũ nĩ mũroimbũrire ũrĩa mwana henania. Ona ũmũthĩ ũyũ kũrĩ andũ mahenanagia ona mawĩra-inĩ ũkahenania mamu wanyu nĩ mũrwaru, cũcũ wanyu nĩ mũrwaru, mwana waku nĩ mũrwaru, ũkĩenda kumagara ũgĩthiĩ handũ. Maheni namo nĩ marĩ hinya wamo. Maheni merekagĩria rũciaro rwaku rwa kerĩ karata-inĩ. Na nĩndĩraiguire mũgĩthomithia ũhoro wa kamarĩ Reverend Lecho, ndĩramenya nĩngũka gwĩkĩra icigo icio hinya. Na nĩkĩo gĩtũmĩte wone nĩ tondũ wa roho wa maheni betting cingĩhĩte ũguo thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Na nĩkĩo gĩtũmaga wone mambagĩria na gũkwĩra maheni atĩ we namba yaku nĩ yacagũrwo na nĩ wahotana ciringi 250 no nĩgetha irekererio rĩ tũma paybill namba ĩno. Makoragwo marĩ maheni, nĩ ciũthi na ciũthi ti cia Jesũ witũ. Amen. Nĩndirikanaga hĩndĩ ĩmwe twahũrĩirwo thimũ twĩ kanitha-inĩ njatha-inĩ no nĩtwathekire mũno nĩ mũndũ ũmwe tene mũno tũkĩambĩrĩria kanitha njatha-inĩ ona tũtiagĩtĩte na tũtiekĩrĩte mabati mothe. Mũndũ ũmwe agĩtũhũrĩra thimũ, ndirikanaga wega tondũ ndanacoka kũhũra rĩngĩ, either arĩ bũrũri-inĩ wa UK kana wa USA. Akĩnjĩra ndĩraheirwo namba ĩno yanyu nĩ mũndũ aranjĩra nĩ mũrathimanaga na rĩu ndorete kũingĩra kwa betting anga na betting ĩrĩrekwo atĩ anga nĩ ya mirioni 6 cia USA ũguo cingĩcenjio na hĩndĩ ĩyo ndora yarĩ na wĩtĩkie nĩ tene yarĩ 65 ndiriganagĩrwo nĩ mbeca nyingĩ mũno. Rĩu ngwendaga mũhoera ndaingĩra thiĩ ndĩe. Ngĩmũria wathiĩ gũtha no rĩrĩa tũkũhoere ũthiĩ wothe ũrĩ anga nĩ njigĩire anga mirioni ũhoro ũcio nĩ ngwĩcirĩtie. Ngai witũ arotũteithia. Ngai witũ arotũhotanĩra ariũ na ithe witũ tondũ maheni nĩ megũtũma andũ aingĩ mathiĩ kusimu. Winikire nĩ athakire o rĩmwe gĩcinda 5. Ngai witũ no mwĩhokeku. Maheni maiyũrĩte all over the world. Maihũrĩte kũndũ guothe maheni. Na andũ aingĩ nĩ ahenie ariũ na ithe witũ. Na maheni namo matwaranaga na cousin ĩno yake ĩgwĩtwo ũtunyani. Ũtunyani na maheni itwaranaga hamwe. Bwana asifiwe sana. Caroline Mutagia roria no abatithirie Jesu niguo ciuria ciuragio Judas B Joana mubatithania ici zimekuwa too much. Ngai arotũteithia. Betting ina mbeca mũno kũrĩ andũ arĩa aganu.
no ti njega. Ithuĩ tũtirĩ andũ a gũtha nĩgetha tũtonge. Aca, Ngai witũ ti Ngai wa mũnyaka, nĩ Ngai wa kĩrathimo. Ngai witũ ti Ngai wa kũgeria mĩnyaka itũ, na ndoiga mĩnyaka itũ. Ngai witũ ti Ngai wa kũgeria mĩnyaka, nĩ Ngai wa kĩrathimo na kũrathima wĩra wa moko maitũ. Bwana asifiwe sana. Ũtunyani ũkaingĩha, ũratunywo maitho-inĩ. Na haingĩra maheni no tunyani, ũtahani ndũtĩragĩrio hau. Na nĩtũthomete mũno ũhoro wa gũtahana, na ũrĩa andũ mendete indo cia gũtahwo. Ndũkanagũre kĩndũ gĩa mũndũ gũtahwo. Kwanja sana sana wĩ mu Theophilus, ndũkanagũre kĩndũ gĩa gũtahwo. Nĩtũranyitanĩra ndungata cia Ngai. Nĩ tũratwarana kana nĩ nyiki? Kamũkũbangĩte kũgũra indo cia gũtahwo, kamũkũbangĩte kũgũra indo cia gũtahwo ngari na ĩtanjĩra atĩrĩrĩ, ĩruta matiresi ya gũtahwo ũragũra ũtware kũ? Atĩ ndĩratũngana rĩu atĩ na Salome Gĩtaka hau anjĩrĩte nĩ kũgwĩra ndakora mũndũ watahwo matiresi na hau wĩ nĩyo ndatwara mũciĩ. Rĩu nĩ ũgũthiĩ gũkomera kana nĩ ciana? Nĩkĩ kĩu ũrainũkia mũciĩ? Bwana asifiwe sana. Maandĩko moigaga one ũngĩkorwo na thirĩ wakwa Milka Gĩtaũ, ndũkaingĩre nyũmba yakwa gũtaha, no ũka ũrũgame mũrango-inĩ. Ũguo nĩguo maandĩko ma Ngai moigaga. Ngũnengere karamu gaka ka mũigana wa mbeca ciakwa arĩ gĩkũũri kĩa mbeca icio. Ingĩgathiĩ nyone mbeca ngoka ndũgame mũrango-inĩ, ngwĩtie karamu gakwa ngũnengere mbeca ciaku. Tondũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩndakena ndona twĩ hamwe. Bwana asifiwe sana. Ũtahani ndũtĩragĩrio kũrĩ andũ aya. Maheni, ũtunyani na ũtahani ndũtĩragĩrio. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na indo icio ũtũnganaga nacio wĩ mũhonokiki, ũkoragwo wĩ kĩgeranio-inĩ. Menya ndũkanagwe kĩgeranio. Menyerera mũno ndũkanagwe kĩgeranio. Niĩ naniĩ nĩ ndothĩte harĩa KPCU ĩrĩa ĩtagwo namba ya pesa. Umeona hiyo ciathiaga atĩa? Icio no nĩ mũndũ witũ ũngĩtwĩra maigaga ũguo tũrata tũtatũ. Ngĩrĩo 50 na makĩona ndatigia mbeca ingĩ, ndona ndarĩ 50 na ciarĩ cia nyanya ndatwarĩire baba marigiti. Ũreciria mbarĩ yahanaga atĩa? Na no menya nĩ mũthuri ũrĩkũ ũcio ndĩrothithia mbeca ciake. No koragwo rorete ũguo kona nĩno ĩrĩa ũkuonetio ĩ namba ya mbeca nĩno. Gatarĩ ndaimono na mĩici. Niĩ nĩ njuthĩte ngari ĩyo 50 harĩ ũguo KPCU hau ũguo kaka. Tondũ ndonete ũngĩ arakĩigĩrĩra igana, one farasi icio nĩcio ciĩtagwo mbarathi. Ndikiũĩ. Ngĩona nĩ ara igana rĩa 50 ngĩmenya atĩrĩrĩ nĩ nguona 50 ya mũgate na soda na nyinũkĩrie baba ciake cia itũngũrũ na lettuce. Ndathiĩte kwendia lettuce kũu marigiti. Na lettuce cia ngiri ĩmwe ndendirie ciringi 200 tondũ no ndatũnyirwo kũu. Rĩu Bwana asifiwe sana. Ũtunyani mũtheri nĩ tene wathiĩ kana we warĩ mũciare Grace Mũraya. Nĩguo ndatwaraga kana ũkorwo warĩ nasarĩ. Bwana asifiwe sana.
hau nä ndunyeirwo 50 ona må thä ndä ciririkana ngera mwathani njohera tondå nä å tonga ndateng'eranagia naguo nä å tonga tå tå rä te tå teng'eranä tie no tonga twä må huro wa riũa na nä wega kumbå ra githä ona niä ndiaimbå ra. Bwana asifiwe sana. å rä cio nä atumia igana haha mana tunywo nä karata kau mbeca cia thukuru agathiä akiugaga mbu nä ciathiä ciothe ndå cia thukuru ndå cia thukuru. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Maheni no tunyani no tahani maũndũ macio nĩ maũndũ ũgwati. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na tondũ rĩiyũire maheni ũũ itũũra rĩrĩ no tunyani ũingĩhirio na maheni ũingĩhirio maitho maku wonaga andũ acio no maratũgĩra maitho makuonagia mũndũ ũcio atheremete maitho nĩguo makuonagia tondũ gĩkoragwo waigua gĩgĩtwo kĩbunga macho nĩguo ũhingagwo maitho ũkona mũndũ ũcio atheremete gũtherema no gũtirĩ kũndũ akoragwo athiĩte akoragwo hau. Bwana asifiwe sana. Nina ndiũ ikoragwo cigana nĩ ndonaga ithatũ na cigagwo ithatũ igakurumanio ũkerwo nĩ njoka kana nĩ mwende kana nĩ wanjikũ ũgakora nĩ ũrĩirwo. Bwana asifiwe sana. He kaitũra rĩrĩa rĩitithagia thakame rĩrĩ na haroi tondũ rĩiyũire maheni no tunyani no tahani ndũtĩragĩrio. Ngai arogitĩra indo citũ ariũ na arĩ ithe witũ. Ngai arwaga kũreka tũkinyĩrĩrwo nĩ thũ iria itahanaga ũtũũro-inĩ witũ. Ngai ndakareke andũ acio matũkinyĩrĩre ithuĩ to matituona. Ngai ndakareke atunyani aya makinyĩrĩre ũtũũro-inĩ witũ. Ngai ndakareke andũ aya maheni matũkinyĩrĩre. Mwathani arogocwo. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Nĩ njũĩ nĩ mũiguĩte maũndũ maya na nĩ mũthomete. No we nĩwe itũũra rĩrĩa rĩrarĩrio mũthenya wa ũmũthĩ. We nĩwe itũũra rĩrĩa tũrarĩria hwa-inĩ ũyũ. We nĩwe tũrera ũhoro wa ũtunyani na maheni no tahani ũrĩa ũtatĩragĩrio. Na ndona kĩndũ kĩũru ta andũ acio matahanaga. Bwana asifiwe sana. Kwĩ hĩndĩ twambĩte kũbutwo wĩra na hĩndĩ ĩyo ndakoretwo ndambĩrĩria na mũkire nĩ mwaigua nĩ wega kwamba kũmũwoni. Hĩndĩ ĩyo nĩguo ndakorirwo ndambĩrĩria kũndĩti Reverend Rachel tũkĩamba kũrũgamia wĩra we kĩhinda kĩa mĩeri ta 3 na tũtiakĩrĩhĩtwo benefit citũ. Nyũmba ĩrĩa twaikaraga rĩ ĩrĩa twambĩrĩirie kanitha rĩ ĩgĩũka kũhingwo nĩ agent tondũ ndikĩrĩhĩte mĩeri 3. Moka mahinga rĩ na kuburi rĩ ngĩreka mathiĩ ngĩtua. Githĩ ndwanekora maũndũ-inĩ ta macio ka we ndwĩkorete handũ ta hau. Ngĩtua na mũtikoige. Na hĩndĩ ĩyo rĩ mũirĩtu nĩ gũcera aracera na andũ ao moke mone gwaka nda. Nake ũyũ nĩ okire na matharaũ thaa 4 cia rũcinĩ nĩ ahingire. Ũgwĩka atĩa we?
ndakorirwo ngirukia ona umuthi ule pale ndile chodalema ngimwira nilipoteza kifunguo ya hii nyumba, na huwa napotezaka kifunguo mara mingi. No toingira kiona ndina wasiwasi tondu ndambakaga riri andu acio matigacoke na nindatuire nima na ngirukania wega muno. Riu magicera ndikimanyita ũgeni wega, no ũraikara ũguo ũkĩrora nĩũrona indo cia kũiya nĩ njũru ariũ na arĩ ithe witũ, itirĩ kĩhurũko. Ndaikaraga ngĩroraga ũguo macĩrĩte na andũ tano ũguo marutaga wĩra nao na sister ũguo ndĩmonika karĩ gaceke mũno kaiganaga Wairimu. Rĩu nĩ mĩhang'o. Bwana asifiwe sana. Ngĩyũmia we nginya gacai gakĩhĩa no gacai we karia karaikĩrio harĩa ũguo ndakĩrĩa harĩa ũguo ndarugwo na karoka rĩrĩ karoka ha Gĩthũrai. Wanyita karia ga gũikĩria ndarugwo kambate ũguo gakinya haha ũguo Gĩthũrai. Bwana asifiwe sana. Ngĩruta tũkũburi tũu na ngĩbunja biũ na ngĩra Ngai ndũkanareke njonoke. Nĩngwagĩrĩirwo kwaria na mwene nyũmba no rĩu rĩ ageni me harĩa weta njĩra ũngĩka atĩa? Githĩ tiuge njamba nĩ njamba. Na rĩu kwa John ũndũ ũrĩa wamakaga nĩ ndĩti ya mbere gũgũcerera na aragũcerera na arata ake acoke oke akore andũ acio nĩ mangĩetĩkĩrire ũhoro ũcio inyuĩ na inyuĩ kono inyuĩ. Ucio cai mũraihu. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ mũiguatha. Na hĩndĩ ĩyo marakuhĩrĩria nĩguo kakuburi karang'athia piũ ũtuĩka. Gatagatĩ-inĩ ka maũndũ marĩa mothe mũndũ ageragĩra thĩinĩ wamo na maruo marĩa mothe mũndũ maruo marĩa ageragĩra thĩinĩ wamo hatigaga maheni. Ngwenda gũkwĩrwo na nĩ hau nĩ ndahenanirie. Bwana asifiwe sana. Na Ngai agĩteithia maagent macio maticokeire na kũu ona matirĩ macoka ona ũmũthĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Hĩndĩ ĩyo ndangĩithagia tondũ nĩwe watigĩtwo wabici. Ndũmenyaga kwĩ hĩndĩ ũbutagwo wĩra andũ magakũmena othe. Nĩ mũndũ ũritũ ndacokeria. Levo-inĩ ya maheni twanekora twĩ maheni-inĩ. Twanekora twĩ hatĩka-inĩ. Twanekora twĩ ruo-inĩ. Twanekora twĩ thĩna-inĩ. Ũgakoraga ndonaria ma. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. No tondũ wa gũthambio na gũtherio nĩ thakame ya Jesu Kristo hinya wa Ngai ũkonekana. Mwathani arogocwo mũno. Maheni no tunyani no tahani ndũtĩragĩrio. Ndakwĩra gĩkĩ kĩa maheni. Aiaiaiaiaia. We na nĩ tũrarĩtie ũhoro ũcio rĩngĩ. Nĩ Ngai ũgũteithia andũ ake. Mwathani arogocwo. No ũhoro wa gũtagana to twakĩgweta ndungata cia Ngai.
Mũraini ũyũ twaria ũhoro wa itũra na tuiga atĩrĩrĩ, itũra rĩrĩ reke rĩkorwo rĩrĩ mĩĩrĩ ĩno itũ. Bwana asifiwe sana. Rĩkorwo rĩrĩ mĩĩrĩ ĩno itũ. Uririkane kũrĩa wanaitithia thakame, uririkane kũrĩa waciarĩirwo ũrĩa kũhana, ũrĩa gũtariĩ, kũrĩa ũgereire rĩ, ũrĩa kũhana na ũrĩa gũtariĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩtũtahagwo nĩ maũndũ marĩa matũthiũrũrũkĩirie, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũiguana. Twambe tũheo rwĩmbo tũingĩre thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga kerĩ, tũcenjie hani tũingĩre thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga kerĩ. Waingĩra itũra rĩa Sodomu, Ngai akiuga nĩekũndũa itũra rĩa Sodomu. Waganu waingĩra itũra rĩa Sodomu, Ngai akiuga nĩekũndũa itũra rĩa Sodomu. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũa. Umai mwĩthare. Ngai akĩra Loti, umai na ihenya, na andũ a nyũmba yaku yothe Sodomu nĩkũhĩa. Ngai akĩra Loti, umai na ihenya, na andũ a nyũmba yaku yothe Sodomu nĩkũhĩa. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũa. Umai mwĩthare. Mũtike hũgũre. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũa. Umai mwĩthare. Ngai akĩra Loti, wĩna andũ angĩ gũkũ, gathonia kuna ataku ũmere methare. Ngai akĩra Loti, wĩna andũ angĩ gũkũ, gathonia kuna ataku ũmere methare. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũa. Umai mwĩthare. Makĩninanĩrio na Sodomu na Gomora. Athoni na Rata marega gwĩtĩkia, makĩninanĩrio na Sodomu na Gomora. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũa. Umai mwĩthare. Loti nĩetharire, erekeire Zoari, gatũra karĩ kanini na gationũirwo. Loti nĩetharire, erekeire Zoari, gatũra karĩ kanini na gationũirwo. Umai
umai mwithare mutioke twithare ino niroka kuno umai mwithare mutioke twithare ino niroka kuno umai mwithare umai mwithare mutioke twithare ino niroka kuno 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 umai mwithare Ino ni Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mwathani arogocwo muno, mathaa maitu ni matengera muno, no Ngai witu no mutugi. Ni ndona haha andu hakuhi 60 moigite mbu macio roiga no mongeragira message nyingi itingihota guthomeka ciothe tondu ni nyingi. Bwana asifiwe sana. Kuri njira haha wetigitwo ni athuri ana no arutite ndaigiri tu na arutite ciothe secondary. Magitarekia idige guthoma ithe ndimwirire ni makwa maya. Ngai witu amurathime na mwike wega ni tondu wa guthikiriria. No tekaga atiriri wathikiriria tondu angi maranjira ni ria mbere kuhingurira Theophilus TV na maria wahaitu kasarani ri na angi maranjira me mwikire angi maranjira me hau njiro hau ri iraga Murata. Thutha ucio ri ni tukwaraniria Mwathani arogocwo. Ngai amurathime mwikuria muri na nindirerwo cucu wa kigongona-ini na njira ndimugeithie niguo ndona nyandikirwo ni Reverend na Ngai amurathime muno muno mam na dad. Ngai amuririkane na mwike wega ithe na nyina wa nderi muri kuri itura ria Eldoret ya Mubi. Ngai amurathime na mwike wega. Ona aria angi othe atumia arataku aria moigaga mageithie othe haria mari na Ngai ameke wega. Na andu aya no maragwitia guku aya andu no maragwitia ni marakumicokia urutane na tondu ni Ngai uheanite undu ucio ni wega ubange na maundu mothe no meguikara wega. Ngai witu ni mwihokeku ario na ari ithe witu. Uguo inyuothe haria muri ni mwageithio ni cucu wa kigongona na Ngai amurathime na mwike wega. Na guka wa kigongona no muri muona ni mwanake ti mundu mukuru mundu munyinyi. Uguo mutigecirie ati ni waigua gitwo guka wicirie ati ni guka wiho. Mwathani arogocwo. Ngai amurathime na mwike wega. Na kuria guothe turanyitekana matura-ini ma Eldoret, matura-ini ma Naikuru, thiini wa Nairobi, ona thiini wa mabururi-ini ma nanja, Ngai amurathime na mwike wega. Na nitumwendete ni tondu wa Mwathani. Ndona nitukuhunyirira kamuraini ga keri tondu mathaa ni mathira. Na ni wega kwaga kuhunyirira. Ithe tiguo. Raini iwe mweri twathoma Nahum 3:1.
Kaitura riria ritithagia thakame riri na haroi. Andu aria manjira maitithitie thakame nio aingi. Ndikiaga message igana ria 50 thimu ino na ndikiaga message igana ria 50 thimu ino. Mwathani arogocwo. Na Ngai witu amurathime ni tukwaraniria. Na wahura thimu wona ndiroya nyandikira message teyo tondu message iyo nditharagia no ndikuhurira thimu ihinda ria kinya. Mwathani arogocwo muno. Uguo ri Ngai witu ndakimutuge na mwike wega na muigano ni wega no tugi wa Ngai. Na ni hari wanjira ati ni ndakura na kigongona gia thakame undu itareciretie. Ni ndakura na kigongona kiu gia thakame. Ithuĩ gwitũ nĩ tũkorete my mom akiruta nda na arutĩte nda ithatũ tũkĩmenyaga na agathita nyina haha koiga atĩrĩ nĩ cia thuri tofauti. Niĩ na mũirĩtu witũ ũrĩa mũkũrũ rĩ tũrutĩte tũkanoga. My daughter rĩ ararutirie kwa mũrũme. Twĩke atĩa? Hinya wa gutorania umaga kwi Ngai. Thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno ndiaitikire mũtharabainĩ nĩ ũndũ ũngĩ nĩ tondũ wa gũthambia na gũtheria. Tuheo mũhihinyi nigetha tumire kahora nigetha tuonane mũthenya wa rũciũ rũcinĩ kĩroko tene. Mwathani arogocwo. Thaa 10 nginya thinacara. God bless you. Ngai we mũhihinyi, we mũthondeki, we mũmbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua, ndĩũhihinyĩte, ndĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩ ũngĩenda. Nĩ harĩ njĩra ingĩũgeragia mũndũ ingĩire na ruo na maithori tondũ rĩ mũmbi Ngai na mũthondeki ũhihinya ũgatigĩrĩra nĩ ndagĩrĩra. Ngai we mũhihinyi, we mũthondeki, we mũmbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua, nĩũhihinyĩte, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩ ũngĩenda. We mũthatũri, mũtumia wa Manoa, atũire arĩ thata na nyuaga njohi, ũkĩmũnyita na guoko gwaku, ũkĩmũtura ũkĩmũhihinya akĩgĩa Samsoni. Ngai we mũhihinyi, ona ningĩ we mũthondeki, we mũmbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua, nĩũhihinyĩte, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩ ũngĩenda. Nĩũndurĩte ũgathondeka. Saũlũ atũire arĩ mũnyariri wa kanitha waku na ndungata ciaku, ũkĩmũnyita na guoko gwaku, ũkĩmũtura ũkĩmũhihinya agĩtwo Paulo. Ngai we mũhihinyi, we mũthondeki, we mũmbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua, nĩũhihinyĩte, nĩũthondekete, ũkandura
gũtua we nĩwe ihiga rĩa ihonokero rĩake tondũ wamũgereirie harĩ Saũlũ ũkĩmũthondeka ũkĩmũtura gĩtũmũthamaki. Ngai we mũhihi, Ngai we mũthondeki, we mũmbi wa rĩũmba nĩguo ndagũtua tondũ harĩ niĩ nĩũhihinyĩte nĩũthondekete ũkandurũka ndwanya ũngĩenda. Ngai we mũhihinyi, we mũthondeki, we mũmbi wa rĩũmba nĩguo ndagũtua nĩũhihinyĩte nĩũthondekete ũkandurũka ndwanya ũkĩrĩa ũngĩenda. Ũkandurũka ndwanya ũkĩrĩa ũngĩenda. Ũkandurũka ndwanya ũkĩrĩa ũngĩenda. Ino ni Theophilus